Kũratuĩka atĩ arĩithia ya gũthamathama maumagarĩtie rũũru rwa ng'ombe na mbũri maraingĩria mahiũ macio mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe no magirio magatharĩkĩra aikari. Mbembe ciakwa ndĩgĩtie gũtemanga igathĩ mararĩithia ciothe na ndĩroreire tondũ wathi kũmoria hena mũndũ ũmwe maikarĩte wĩna mũcinga na rĩrĩa ndonire nĩ anjorota na mũcinga ngĩona rĩu ũhoro ũcio reke ndĩgĩtige nĩgetha meke atĩ tũtigarĩtie kũnyitwo na kũrugithio ngima rĩu tũgũkĩrora nako rĩu guoya rĩu atũrĩ naguo rĩu ta rĩu ona gĩthaka tũtingĩthiĩ ngũ tondũ nĩ tũrametigĩra ũtukũ ona gwatuka kĩrĩa tũrĩire rĩu wa nĩ kĩratuĩka maĩ tondũ tũrarigwo nĩ kũrĩa ruona mangiumĩra ũguo tũtirĩ na thayũ gũkũ gwitũ. Andũ aya maroka na ng'ombe makiri macio na moka merwo meherie ng'ombe icio mararuta bunjo tondũ maroka gatagatĩ-inĩ kau kao kũrĩ maroka mehithĩte kũu rungu na marĩ na mĩcinga. Koguo na rĩrĩa thirikari citũ irathiĩ kũhũrana nao marahũrwo nĩ mĩcinga marahũrwo kũu gatagatĩ-inĩ makahũrwo na marithathi. Mĩrĩ Nyarũirũ wa Mbũrũ nĩ ũmwe wa aikari arĩa mekorete hatĩka-inĩ ĩno ya ica ikuhĩ gũkũ agĩtarĩria ũrĩa aratharĩkĩirwo na nguo yake ĩracinwo mbere ya arĩithi acio gũcina mabebe mũgũnda-inĩ wake itũũra-inĩ rĩa Wangwaci. Nĩ marokire mũgũnda wakwa na ndĩramera marute ng'ombe na mararega gũkũruta ng'ombe. Nĩ tũroire rũthanju tute ng'ombe icio mũgũnda wakwa na rĩrĩa ndĩroire ng'ombe icio ndute ng'ombe icio mũgũnda wakwa nĩ maracokire maroya nguo iria ndĩrarĩ nacio marangũithia maranduta nguo maracina. Nyarũirũ arahonokirio nĩ andũ arĩa mariganĩtie thutha wa kũigua mbugĩrĩrio no arĩithi acio maracoka gwĩthara merekeire rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Laikipia Nature Conservancy. Ĩno nĩ ngero ĩmenereirio nĩ atongoria kuma matũra ma mwena ũcio hamwe nao MCA wa wodi ya Ol-Moran George Karũirũ na Benson Kamara makiuga rĩu ngero ici nĩ iregete mĩtheko. Tũrabatara o thirikari yũke ĩtũmĩrĩrie tondũ already oguo tũraria andũ aitũ magana mao arĩa makuĩte makajeruhiwo arĩa moragĩtwo arĩa mathamĩte gũkũ nĩ aingĩ mũno na nĩ tũramenya thirikari ĩno ya UDA tondũ Deputy President Gachagua mane watwĩrire nĩ ũgũka na nĩ njũĩ tũtirĩ tũrakua ngoro wĩrehe gũkũ na magũrũ maku. Aikari na atongoria aya marenda thirikari ĩkĩmĩtũki na ĩmahatũre kuma thĩna-inĩ ũyũ amu arĩithi acio marakorwo methaĩte na matharaita na ũguo thirikari ĩbatiĩ kũmahamũrithia nĩguo thayũ ũgacĩre mĩena ĩyo. Nĩ moke marũgamie okorwo nĩ maratũteithia macirũgamie na kũrĩa ciumaga tondũ na tarĩu tũikarĩte haha no igũka ona andũ aya media mangĩikara gũkũ makinyie thaa 8 arĩa no megũka na media ndĩngĩgiria marĩithie kũrĩa marenda tondũ nĩ andũ mena ciraha mena mĩcinga. Ihoya ritũ nĩ thirikari yũke ĩtũteithie igũrũ ndĩoke magĩũka makĩingate andũ aya nĩgetha na ithuĩ na tũkĩone thayũ. Hamwe na matũra marĩa magũmĩirwo mũno nĩ ngero ici nĩ hamwe na Mĩrango, Ratia, Wangwaci na Matuĩku gatagatĩ ka mangĩ. Ngero ĩno ya gũcinwo kwa mĩgũnda ĩno kũratuĩka ĩtabanĩtio nĩ arĩithi a gũthamathama thutha wa kũgirio kũrĩithia mĩgũnda yene. Ngero ĩno ĩkĩrarakĩra aikari a matũra maya arĩa rĩu maraikia rĩtana kũrĩ thirikari ĩhũthĩre icoka ciao ciothe kũmahamũrithia. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Wangwaci Ol-Moran gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.